Cukuru-inĩ wa sekondari wa Moi mwena wa Naikuru, kuria nĩyo ceceni ya ũtari wa kura cia gĩthurano kĩnini kĩa wadi ya London, maabitha a komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC mekinyĩtie gũtigĩrĩra meharĩrĩria ma ndagĩka cia mũthia nĩ makinyanĩra. Maabitha aya maugĩte arũgamĩrĩri othe arĩa magĩrĩirwo nĩ gũthurithania nĩ marĩkĩtie mathomo na matiĩrĩgĩrĩire gũkagĩa na ihĩngĩca wona ceceni cia ũikia wa kura cia hingũrwo. Katika kila kituo kutakuwa na polisi wawili na pale tallying center tutakuwa na polisi 20. Na kazi ya polisi ni kulinda tu usalama, sio kuleta wasiwasi ama uoga kwa wananchi, lakini kuhakikisha kwamba kuna law order katika pale polling station. Wadi-inĩ ya Hell's Gate mwena wa Naivasha kuria kuri na ceceni 42 cia ũikia wa kura, afitha mũrũgamĩrĩri augĩte nĩ mathũrimĩte indo ciothe iria irabatarania hamwe nacio maratathi marĩa aikia kura makahũthĩra nĩguo gũtigĩrĩra arĩa othe marahũranĩra gĩturwa gĩkĩ marĩ iratathi-inĩ rĩu. So by the end of 5 p.m. if there will be people on the queue, they will be around to vote. But the official time of closing is 5 p.m. Ile jambo imebaki ni sisi kuambia tu wananchi wajitokeze siku ya kesho, wakuje wakiwa na kitambulisho, kuja kama wamevaa barakoa, panga laini kwa utaratibu. Icigo-inĩ cia ũmbunge cia Matungu na Kabuchai, kuria atongoria matiganĩte makoretwo makĩoneka kuha mũingĩ ũnyite mbaru ahũranĩri arĩa marũgamĩte na ciama ciao, IEBC yugĩte nĩ ĩgũtigĩrĩra gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩatabanio na njĩra ya waragania nĩguo kweheria nganja meciria-inĩ ma mũingĩ na ahũranĩri turua. Aikia kura a wadi ya Huruma mwena wa Eldoret na ya Kĩamũka kaunti-inĩ ya Kisii, ũndũ ũmwe na wadi ya Kitise Kithuki mwena wa Makueni, onao nĩ merĩgĩrĩirwo gũkanyita itemi gĩthurano-inĩ kĩnini gĩa gwetha MCA ũrĩa kũmarũgamĩrĩra nginya mwaka ũkĩte mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.